wa Ngai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Ningangana lili moyo Wata tako muinira Wingombo Tadi Zino sianga ito Niyongo nariri moyo Kao tada kumoide Ingombo Gaimo Gaimota Uratadi Zino sianga ito Niyongo nariri moyo Kata tako muinira Ingombo
itu Mashinaga Ugitwara Agongo na majino Beage Ugekongo yagera Nikumenyo tureore Anta teko MURATA Imosianga ito Nengangana Moyo Kata Jabong Mainira Ingongo Nguthathaiya
wewe Ngai munene ma na gutire Ngai ungi tawe wewe Ngai munene ma na gutire Ngai ungi tawe Ngai ungi tawe inya waku le monene na gutire Ngai ungi tawe wewe Ngai monene ma na gutire Ngai ungi tawe wewe Ngai Hallelujah. Nĩ Ngai mũnene tũrathiĩ na mbere na kũgoca tũkĩmwambararagia tũkĩmwĩraga gũkũ gwa Theophilus TV atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhuana take na nĩ ma mwĩroreri witũ gũtirĩ ũhuana take tondũ nĩ Ngai mwega na mũtugi na nĩ atũtugĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgakĩmũcokeria ngatho nĩ kahinda kau arĩkia gũtũhe kumio kiroko mahinda maria tuiguire kiugo kuhitukira our mom na dad Ngai wa muoyo arokimeka wega na twagia na ihinda ringi ria guthathaiya Ngai na kumugoca hamwe na timu ya worship Ngai amarathime na meke maundu mega tugagicokeria ngatho na ihinda riri ringi Ngai atuhe ria guthirirekeria mathaa maitu tugakigoca Ngai ni tondu mathaa na ndagika ni ciake na ni arikia gutuhe ihinda riu ria hituka na tugakigoca ritwa riake na tugakimwambararia tugakigua uhoro uyu mwega uyu ndimwiraga maita maingi ni thauti ya Ngai na ndingiriganirwo mwiroreri wa Theophilus TV ni gugucokeria ngatho Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ atwĩhokera we mathaa marĩkia gũthira ũrĩo hau ĩmwe kwa ĩmwe ũnyitanĩire hamwe na ithuĩ tũgagĩkena na tũgagoca Ngai nĩ ũndũ waku na tũtinoe ũndũ ũcio tarĩ wa kawaida na ndũkariganĩrwo mũthenya wa rũciũ tũrĩ o gũkũ mahoya-inĩ maitũ ma o mweri Ngai wa muoyo akũrathime ugithie na mbere na guthagathaga guka muthenya wa rucio tugakigua kiugo kia Ngai na tugagicokeria Ngai witu ngatho rucine kana ti rucine mwiroreri ni mathaa mugwanja irorete tugakira Ngai witu ni thengio ni tondu ni atwikite wega na ni atwaranite na ithui na hakika tunaweza kusema ametutenda mema kama vile amekutenda mema na we uraigua ni hari handu hatiganu muturire-ini waku mtarajie atakutenda mema na ni egutuma maundu mothe magirire mari uraigua ta makwamite mari uraigua ta makung'eteire hinya Ngai wa muoyo agigwike maundu mega tuguthoma kiugo kia Ngai githiini wa Thama 33 kamuhari ga 17 kana tuthome o hau 14 nigetha tuigue nake Jehova akimwira atiri nie mwene ni nie gutwarana nawe na nigatuma muone uhuruko
nake Musa ũngĩkorwo ndũgũtwarana na niĩ we mwene rĩ, gĩtige gũtonya gũtuoya atĩ ũngĩkorwo ndũgũtwarana na niĩ we mwene rĩ, gĩtige gũtuoya atĩ nĩguo tume haha, nĩ ũndũ rĩ kaĩ kũngĩkĩmenyeka atĩa atĩ nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe niĩ mwene ona andũ aya aku. Ithe ũndũ ũrĩa ũngĩtũma ũndũ ũcio woneke to rĩrĩa ũngĩtwarana na ithuĩ, nĩgetha niĩ ona andũ aya aku tũtuĩke ta andũ amũre mekũranĩte gũkũ thĩ. Amen. Mekũranĩte gũkũ thĩ. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, ona ũguo ũndũ ũcio ugĩte nĩ ngwĩka, nĩ gũkorwo we nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte nĩ niĩ. Na rĩrĩa ngakwarĩria nĩ rĩtwa rĩakwa kumbe ngwetaga. Tũcoke hau 17. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, o ũguo ũndũ ũcio ugĩte nĩ gwĩka niĩ. O ũguo ũndũ ũcio ugĩte nĩ ngwĩka niĩ, nĩ ngwĩka, nĩ gũkorwo we nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte nĩ niĩ. Amen. Ũndũ ũcio ugĩte, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo na rĩa mbarare. Mwĩroreri witũ wa Theophilus TV, Ngai wa muoyo arokũrathima ũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, atĩ oro ũguo ugĩte, oro ũguo ũndũ ũcio ugĩte nĩ ngwĩka, nĩ gũkorwo we nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte harĩ niĩ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wĩrĩte Ngai rũci-inĩ kana mĩaraho ya ũmũthĩ? Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ atĩa ũkoretwo ũkĩmenyithia Ngai? Ngũka gũkũmĩrĩria na ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte harĩ Jehova, nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte harĩ Jehova, nĩ tondũ wa kũnyiha gwaku. Ngai witũ nake o ũguo ugĩte wetĩkania hamwe na niĩ, ũguo nĩguo Ngai witũ egwĩka. Nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte harĩ Ngai, na gwĩtĩkĩrĩka harĩ Ngai nĩ Ngai acũthĩrĩria thĩinĩ wa ngoro yaku, akona atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩgirĩrĩria kana ũngĩrehe kĩhĩnga gatagatĩ waku nake. Na nĩ ngwĩraga maita maingĩ ngakwĩra, Ngai mahinda marĩa acũthĩrĩria, acũthĩrĩirie Nuhu akĩona ũthingu. Ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ kĩrĩa acũthĩrĩirie harĩ ndungata yake, nĩgetha one etĩkĩrĩke. Ũguo ngwenda gũkũririkania atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na wathĩki, nĩ kũrĩ na ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, nĩ kũrĩ na kwĩyũmia. O toguo twĩrirwo nĩ our Archbishop rũci-inĩ atwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ihinda rĩa kwĩyũmia, atĩ ona thĩ yagarũrũka wĩyũmie ũrũgame na kiugo kĩa Ngai. Na ndigũkũhitha ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, wona warũgama na wĩyũmie na kiugo kĩa Ngai, nĩ kũrĩ na ũhoro ũyũ wa gwĩtĩkĩrĩka, na Ngai nĩ egũtwarana hamwe nawe, nĩguo thĩinĩ wa thabarĩ ĩyo ũrathiĩ nĩ ũgũthiĩ ũtũngane
ona andu kana ona arata kana ona aria mwitainio nao korerere nima ni urona ta matheremete ni urona ta marathie kunene no miturire ria meturaga kana maundu maria mekaga matiekaga maundu ma kugocithia Ngai no Ngai arauga atia wikirika hariwe ni twaranaga hamwe nawe ari gutigithukanagia nacio ni tukerwa atiriri ti kigongona giki gietikirio ri thiini wa bururi uyu ri andu ni mariumiraga magakorwo mari athuri gwa athuri atumia gwa atumia ngakwira atia ni ugutungana nao. The fact remain ni atiriri ati Ngai augite egutwarana nawe ni ari kunyitaga ni ari kuroraga ona ni ari kuheaga hinya wa kuregana na maundu maria marekwo ni thi. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo na ria barare twihoke Ngai tucuthiririe Ngai nigetha twetikirike hariwe twetikirika hariwe nake atwaranage hamwe na ithui. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo na ria barare itikirika itikira tu kuhoya Ngai witikirike hariwe. Oguo niguo Musa arerire Ngai aramwirire nake Jehova akimwira atiri nie mwene nie gutwarana nawe na nigatuma muone uriuko uhuruko eni nigatuma muone uhuruko ona thino yakorwo itari na uhuruko Ngai atwarana nawe ni urithiaga ugakorera atiriri ni kuri maundu makunogirie no Jesu mwena waku kana Ngai mwena waku muturire waku ni urigiaga no uhuruko. Oguo ri ndurikaraga ta andu aria angi urikaraga we urelaxite urikaraga ukanyua ona ukehumba ugicutha ni tondu Ngai ni atumite muturire waku ugie no uhuruko nduri na kwagaga nduri na wasiwasi. Ngai ni atumite wiganire na kiria kuhete na kiria winakio. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo ni agatuma tugie na kihuruko onawe ni agatuma kana ni egutuma ugie na kihuruko weririria gutwarana hamwe nake. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo muno na ria barare gutige na thayu na gwitirie kihuruko kuma gitiini kia Ngai the Ngai Muriu Ngai Roho Mutheru ugie na kihuruko kia maundu ndukegie ni tondu Ngai ni atwaranite hamwe nawe. Ritwa ria Ngai witu rirokigocwo na ria barare ngakwira atiriri ithe tutia githie na tabarira itu ya gikorwo njega twakigoca Ngai na twathathaia Ngai. Ngai wa moyo akurathime ona ni undu woguo wanyitanira hamwe na ithui na riu tugakinya ihinda ringi ria kurutira Ngai witu na ni njui namba cirio hau screen-ini yaku no na paybill itu irio hau screen-ini yaku ni ihinda ria kurutira Ngai witu maruta maitu. Ngai akurathime ugithi na mbere na kuruta na gwike maundu mega. We otare ndukaigue wicoketie muthenya wa rucio we niwe Ngai akahe nawe Ngai akuhete murutire muthenya wa umuthi nigetha naguo wira wa Ngai ugithie na mbere. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo ngetwo Pastor Betty na Ngai witu ni mwega na ngacokeria Ngai witu ngatho no kahinda kau ahe o ndagika icio nini na ni ndirehoka ni ndacitumira uria kwagiriire ni undu wa hinya no hoti wa ritwa Ngai witu. Na riu ri ngukwira kwa heri tuonane muthenya wa rucio guku kanitha-ini witu wa Njatha-ini mahoya-ini ma o mweri na tungikonana ritwa ria Ngai witu no rigakigocwo na ria barare. Ngai akuhithio giuka muthenya wa rucio na akumurikire no theri wake. Bye bye, kwa heri ya kuonana. Amen, amen. Theophilus TV, MURATA wa Ngai.